Ĩno ya Amboseli ũgwĩtwo Helen Kibe. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ta ndakena mũno mũndũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Kĩbeti ũkoragwo kũrĩa, tũmwĩtaga Kĩbeti kĩa Mũrang'a, anjĩra mwana wake nĩ mũrutwo kũrĩa thukuru-inĩ wa Amboseli na areka culinary arts ĩta diploma. Thank you mũno nĩ kũigua ũndũ ta ũcio, na ndaigua nĩ ngũthomera Helen one of message yaku, tondũ we nĩ ngũgĩkũmenya na nĩ wakĩhe nginya hard evidence, na tũkorwo tũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa kothi cia moko, na makĩria we wĩ mũciari wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na ararĩkĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE. Gaka nĩ kahinda kega mũno ga gũkorwo atĩ wĩna kanya ga kuona harĩa mwana waku angĩthiĩ enyitĩrĩre, ona kana egwĩka short course kana egwĩka iria tũngĩgĩta course cia kũrĩkĩrĩria nginya akarĩkia. Short course nĩ njega, no akorwo agĩcioya kahinda kamwe. Nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũgĩkorwo ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. No mũgeni ũrĩa ndĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio no ĩkũhe namba ĩyo ya thimũ, nĩgetha ĩkorwo nĩ kwenda kũria ciũria makĩria, tondũ maũndũ macio mothe megiĩ thukuru ĩyo tũtingĩhota kũmarĩrĩria na ndagĩka 30. Kũu nĩ ũkorwo ũkĩoya kanya nĩ ũkorwo agĩkũhe thimũ o tene, nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na andũ ake arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria iria ũngĩkorwo nacio. Gaka nĩ kahinda kega mũno ga kũria kĩũria. We wĩna mwana ũikarĩte hau ũguo ũrarĩkirie form 4 na ndarĩ na handũ arathiĩ, gaka nĩ kahinda gaku we ta mũciari. Nĩkĩo tũkũrehagĩra andũ ta aya. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Happy New Year. Happy New Year, Githinji. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Nĩ ũrarugirie mwaka oro wega? Wega, na ndĩ na thayũ. Na Ngai agagĩtũiga tũrĩ o wega. Nĩ ndageria gũkũ introduce, no ndakũ introduce halfly kana manuthu manuthu. No nyende wĩ introduce wega nĩgetha andũ makũmenye. Marĩtwa makwa nĩ Helen Wairimũ Kibe Kanyoro, na ngoretwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru ya Amboseli kwa ihinda rĩa mĩaka ta 24 ũguo. Na njuge Amboseli Institute ĩ Thĩka harĩa ũguo wahĩtũka UTI Junction, handũ hetagwo UTI, nĩho tũkoragwo, na tũkoretwo handũ hau makĩria ya mĩaka 10 rĩu. Na tũthomithagia kosi cia mĩkawa kũringana na ũrĩa andũ maciũĩ, tũciĩtaga hospitality, na course cia tourism. Na no njuge nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrũgia mwaka na twĩna thayũ, na Ngai nĩ atũigĩte o wega. Amboseli nĩ tũrahingũrire mwaka ũyũ o wega, na rĩu nĩ gũkĩambĩrĩria mwaka na tuge igeranio nĩ iraumire. Nĩguo na kwanyu mararugire mwaka oro wega? O thukuru wega. Nginya thukuru? Ona Amboseli thukuru tũtirĩ na arutwo nĩ macokete? Nĩ macokete, na nĩ twambĩrĩirie rĩu kwambĩrĩria gũthoma. Yes. Rĩu kĩrĩa mũreka nĩ mĩaka mwĩnayo ya kũingĩra Januari? Mĩaka ya kũingĩra Januari ĩrĩ oho, tondũ kĩgeranio nĩ hĩndĩ kĩrakiumire. Na andũ no kinya mambe maheo kahinda kanini tu mũndũ amenye agũgĩka atĩa, egwĩciria atĩa, kana arenda atĩa. Na kahinda kau nĩko ndĩrera aciari atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ angĩka gakothi ga skill, tondũ skill thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa twĩnayo nĩ very important. Ona arutwo arĩa marahĩtũkire marathiĩ university, handũ ha kũiga mwana mũciĩ, nĩ wega mũndũ eke skill ya mĩeri 3 kana skill ya mĩeri 6 agĩthiĩ university. Ona athiĩ university rĩ, angĩhota kwĩrutĩra kawĩra gake ga kando, agakĩanaga pocket money, nĩgetha agatiga gũcokaga mũciĩ gwĩtia mbeca ciake cia mahũthĩro rĩ, ona mũciari nĩ ahũthahũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio. Andũ arĩa angĩ nao rĩngĩ mũndũ ndarenda gwĩka andũ arĩa angĩ nao rĩngĩ mũndũ ndarenda gwĩka course ndaihu mũno, nĩ arenda gwĩka hihi mĩeri 3, mĩeri 6, kana ona course ona ya ciumia 2, nĩ tuge ũguo. Nĩ wega mũndũ oke aranĩrie na ithuĩ nĩgetha tũmũhe course icio. Course icio iria tũthomithagia, icio short courses, nĩ course ĩtagwo barista. Barista nĩ andũ arĩa mathondekaga kahũa, kahũa cappuccino, kahũa espresso, kahũa ka mũthemba ũcio. Moka. Moka, yes. Moka, nĩ ndona nĩ ũratũmenya, kau ũcio nĩko wendete. Kau nĩ gakwa. Rĩu kahũa, mũndũ ũrenda gwĩka barista, na ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ yothe rĩu nĩ ũgũkora andũ nĩ marathondeka kahũa mũno. Nĩ iria twĩtaga emerging trends iria ciũkĩte thutha ũyũ. Tene andũ matiranyuaga kahũa mũno, andũ maranyuaga cai, no rĩu andũ aingĩ nĩ maranyua kahũa. Kwanja rika rĩrĩ inini rĩ, na nĩ nyonaga nĩ rĩrĩa rĩtirenda gũtinda rĩkĩrwo rĩkĩre ma uniform na kĩrĩ, wona kandĩ ũraigua nĩ barista, yũkaga na ka jeans na tũ headphones, ĩyo kaingĩra hau no kaigua mbeca iria mũndũ ũcio, mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio arĩhwo nĩ a lot of money. Yes, koguo rĩu ĩyo nĩ course ĩmwe tũrathomithia. No that is one of the short courses. Ĩtĩkaga how long? Ĩtĩkaga no wĩke mĩeri 3 level 1, kana wĩke mĩeri 6 level 2 advanced, na warĩkia nĩ ũguo. Na maweke ma mawĩra nĩ maingĩ mũno ma andũ arĩa mareka barista, tondũ ta ũrĩa ndauga nĩ emerging trend. O mũkawa, mũkawa, mũkawa nĩ ũrenda barista, tondũ mũndũ agĩũka etia kahũa, etie moka kana espresso rĩ, nĩwona no kinya hagĩe na mũndũ ũkũmũthondekera kahũa. Ndĩragĩciria atĩrĩrĩ, ona mũndũ e housewife kana ona e mũtumia wa mũndũ rĩ, agĩũke eke gakosta kau nĩgetha agakĩrugagĩra mũthuri wake kahũa. Na tũmacini tũu tũtirĩ goro mũno tũrĩa domestic. Koguo no ũngĩgũra gaku mũciĩ nĩ ũrĩthondekagĩrwo o ta kau. No kaigua ya rũcinĩ. That's a very interesting opportunity. It is. Nĩ Ĩyo twĩkaga nĩ short course wanjĩra barista. Hena ĩngĩ? Barista, hena ĩngĩ ĩtagwo mixology, bar and mixology. Ona andũ arĩa mathukathukaga indo ũguo kũrĩa mĩkawa-inĩ, ndamĩona. cocktails. Na andũ arĩa makĩmenyaga bar ĩranagwo atĩa rĩu, no acio rĩu acio no kinya mũndũ akorwo akinyĩtie mĩaka 18. Barista mũndũ no eke ena mĩaka ĩrĩa yothe ona mĩaka 10 ũngĩenda mwana waku ũke athomithio nĩ egũthomithio. But bar and mixology mũndũ no kinya akinyie mĩaka 18 nĩ ũndũ wa mawatho ma bũrũri ma kũhandwo alcohol and non-alcoholic drinks, onacio nĩ igĩthondekagwo non-alcoholic cocktails. Ũngĩgĩkorwo ndũnyuaga, nĩ ũkũmixĩrwo tũ juices ũguo tũgĩũke wega ũnyue. Ĩno ya kũmix, tondũ ndaigua kũrĩa ta rĩu andũ arĩa marakũrĩa makundaga rĩ maraigua kamũng'aro kidogo. Na nĩ rũcinĩ. Na nĩ rũcinĩ. Rĩu ũyũ mixologist, ũyũ mixologist egũtĩ kahinda kaigana atĩa Ona gũthomera kĩndũ? Ĩtĩkaga mĩeri 3 na kũrĩ advanced ya mĩeri 6. Rĩu gũkũringana na mũndũ arenda gũthoma kiwango kĩigana atĩa. Ũngĩthoma foundation mĩeri 3 rĩ, ũigue nĩ ũgũkĩenda gũthiĩ na mbere ũthome mĩeri 6 advanced rĩ, onayo noguo. Na Haya. twĩna pastry, pastry and bakery. Ũcio nĩ wĩra wa mũtu, tuge ũguo, mũndũ ũrenda kũmenya kũruga keki, kũruga mandathi, gũthondeka mĩgate, nayo onayo ĩtĩkaga mĩeri 3 basic, mĩeri 6 advanced. Haya, rĩu nĩ tũgũcoka, nĩ tũgũka hau he ĩngĩ tũgũciũka. Icio nĩcio short courses iria tũrathomithia thaa ici. Cia mĩeri 3 tuona Cia mĩeri- barista, yes. ũhote gũtuĩka mũthondeki wa kahũa, atĩ no wandĩkagwo ta rĩu no korwo ũrathoma, nĩ tuge ũra hope kũ join university, wĩna gakosta kau ga either mixologist kana barista kana pastry rĩ, ndũ no ũthiage hwainĩ ũgathiĩ handũ ũkona kĩndũ gĩaku kĩa mũhuko. Yes, na nĩ very important. Rĩu nĩwona andũ arĩa mathiaga gũthomera kũndũ ta UK kana mabũrũri macio ma nanja, ũguo nĩguo masurvivaga rĩrĩa mena kũu nja. Gũkũ gwitũ nokuo tũtarĩ twetĩkĩra kuonia ciana citũ atĩ mũndũ no athome akĩrutaga wĩra nĩgetha ahote gwĩ support. Na kũndũ kũu mathiaga magetĩkĩrio wĩna mathaa 20 per week ma kũrutaga wĩra waku nĩgetha mũndũ akahota kũ ka tũbeca tũnini tu twa gwĩ support, ati tũbeca tũnini, tondũ ũngĩgĩkorwo nĩ waruta wĩra o mũthenya o mũthenya rĩ, fare ĩyo na pocket money yake ya kũrĩa ranji na tũũndũ twake angĩenda kwĩĩkĩra, rĩngĩ nĩarenda gũthondekwo njuĩrĩ rĩ, nona mwana ũcio ndaracoka mũhuko waku gũgwĩtia pocket money. Niĩ kosi icio ĩrĩa ndenda mũno nĩyo ya barista. Niĩ korwo ndĩ handũ atĩ ingĩhota korwo ndirĩ wĩra toyũ rĩ, niĩ no njũke thome ũhoro ũcio wa Rĩrĩa wĩ rũtha gĩthĩnji rĩ, No ndĩkie. To ĩni ũgũgĩũka ũthomathome, wathiĩ rũtha rĩu rĩngĩ ũke ũrĩkie. By the way, nĩtũgũcira tondũ ndona arĩ kĩndũ kĩega gũkorwo na a skill na gũthoma kaũndũ kerũ. Na ngũthomithio hote gwĩthondekagĩra atĩ nginya Ona ũkĩnina ciumia 2 nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka, rĩu no kũ perfect the skill. Haya, koguo rĩu ciana nĩ irakĩrĩkirie form 4, na ciarĩkia form 4, tũkĩaria ma Helen, gaka nĩ kahinda kega mũno ka mũciari kwaga gũikara na mwana mũciĩ. We wĩ mũciari na wĩ mũrutani na wĩ administrator na wĩ maũndũ ma policy. Ĩ tondũ rĩu gũikara na mwana mũciĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ mũkũgiana, reke tuge ũguo. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ gũkorwo atĩ rĩu mwana ũcio mathaa macio make nĩ kũra marorĩra thĩ. Koguo nĩ wega mũndũ angĩciria atĩrĩrĩ, e mũciari wa mũiria, twĩcirie tũgwĩka atĩa rĩ, kana akorwo already nĩ mũndũ nĩ adecidĩte rĩu ũũ nĩguo ngwenda gwĩka rĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwambĩrĩria course ĩyo nĩgetha athome arĩkie kũrĩ o tene, nĩgetha athiĩ nake akeikarie akĩrutaga mawĩra make. Tuge ũrĩa ngwĩraga gĩthĩnji, na nĩ ngwĩraga ũguo hĩndĩ ciothe ndoka haha, nĩ njokagĩra, gũtirĩ mwana ũgũaga kĩgeranio. Aciari nĩ tũkoragwo na expectation atĩ ciana citũ nĩ ikũnyita A, A minus, mwana nĩ ekũnyita B, B minus. No ciana ciothe iria irekirie kĩgeranio, ciana 881 rĩ, itingĩnyita A na itingĩnyita B. Ũguo tiguo gũthiaga mũtũrĩre-inĩ. Na tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega aciari mamenye atĩ mwana wothe, ona ũcio wĩna E, no kinya akorwo ena kĩheo kĩrĩa Ngai amũhete. It's called gifting. Koguo gift yake no ĩkorwo ti gwĩka kĩgeranio kĩa neki akahĩtũka akanyita A tondũ nĩ arathomire aranyita A, no gift yake no ĩkorwo ĩ wĩra-inĩ wa moko, atĩ mwana ũcio wamũreheke ta barista ĩyo tũraria ũhoro wayo, ekũmĩka kinya ona gũkĩra ũcio wahĩtũkire akĩnyita A, kana wamũrehe eke kĩndũ ta tourism course, tour guiding, kũguide ageni, kũmera ĩhĩ gũkũ gwĩtagwo na nyamũ ĩno ĩtagwo na, twakinya haha rĩ, rũĩ rũrũ rwĩtagwo na, bushes ici ciĩtagwo na, nyoni ici ciĩkaga ũndũ mũna. Mwana ũcio ũkona nĩ aranyita ona gũkĩra mũndũ hihi wahĩtũkĩte wega. Ndona short courses icio rĩ, itiragiria mũndũ eke kĩrĩa eriragĩria gũtuĩka. Aca. Ĩno nĩ ga skill wongerera kaĩkũhe income na no ũkore nginya kaũndũ gaka nĩko gagacoka kũrutĩra wĩra wĩcirĩtie atĩ kĩrĩa ũrathomagĩra nĩkĩo gĩkũhe wĩra. Exactly. Koguo rĩu mũndũ wĩna mwana hihi ona ũtahĩtũkĩte wega, ke tuge nĩ kwaga kũhĩtũka wega tondũ ti kũgwa, ĩ tondũ mwana ũcio no arakĩrutanĩirie, arathoma mĩaka 4 na ararĩkia, na kũrĩ aingĩ mambĩrĩirie na matiarĩkirie, nĩ wega kwambĩrĩria gwĩciria ũguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, tourism thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, is a foreign exchange earner. Ona ndora ici tũragiana nacio tũkiugaga gũtirĩ ndora market-inĩ, anga atĩa, korwo no tũ enhance tourism itũ, nĩ gũtũanĩra mbeca nyingaingĩ. Na njuge ta rĩu last year 2022, bũrũri ũyũ wa Kenya wa anire about 261 billion Kenya shillings cia tourism. That was 2022. Gwĩkinya 2023 rĩ, tũraanire more than 300 billion, tondũ twanire about 2.1 billion USDs. Rĩu nĩwona na hĩndĩ ĩrĩa tũraani mbeca icio rĩ, andũ acio maroka gũtũcerera githĩ to marakĩbatara andũ arĩa mekũmaserve? Andũ acio nĩo tũrathomithia. Na rĩu angĩkorwo andũ acio nĩo tũrathomithia rĩ, na bũrũri nĩ ũrabatara andũ aya rĩ, nĩ wega twĩke atĩa? Tũmenye atĩ kosi ici ciĩna bata na nĩ njega. Na mũndũ na ta rĩu mũndũ oka gwitũ, twĩna kĩrĩa twĩtaga guaranteed attachment. Niĩ nĩ njĩraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, Amboseli tũtistraguraga na gwetha attachment, atĩ kwĩyugithia nĩ ũhoro wa ma, nĩ tondũ for 26 years, now going 27 years, tũkoretwo na relationship industry ĩno, industry ĩgatũmenya, na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũthomithia arutwo wega atĩ mathiĩ kũrĩa industry-inĩ, mũndũ athiaga internship ona ndegũcoka thukuru rĩngĩ, ũkaigua nĩ ũyũ na nĩ andĩkwo. Na rĩngĩ nĩ ũgũkora ona industry players nĩ maratũhũrĩra thimũ, nĩ tũrenda mũndũ mũna, nĩ tũrenda andũ ana. Rĩngĩ makoraga nĩ twaheanire andũ othe nĩ mathirire, no metereire arĩa mekũrĩkia. Koguo rĩ, nĩ wega aciari mamenye na ciana, hihi ona arĩa maragĩthikĩrĩria mekwenda gwĩka course cia hospitality, tuge atĩrĩrĩ, mawĩra ma hospitality gũtirĩ hĩndĩ magaga. Ke ngũthomere ndũmĩrĩri haha. Morning. Haya. Good morning. Good morning. Ambia director akienda Kempinski Villarosa atapata former student Amboseli ni chef huko. That's my son. I'm Tina, a proud mother. Wow. Congratulations, Tina. We are happy for you. Acio no andũ arĩa rĩu tũpartneraga nao, ndikũmagweta haha ĩ, no rĩu nĩ mĩkawa ya level ĩyo kũringana na ũrĩa arutwo aitũ mahana. Njoke njuge atĩrĩrĩ, thutha wa kũpartner na andũ aingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na industry players aingĩ mũno mĩaka mĩingĩ rĩ, tuge nĩ twambĩrĩirie kuma rĩu within the borders cia bũrũri witũ, tũkambĩrĩria gũthiĩ nja nĩgetha tuone arutwo aitũ ũrĩa mangĩhota kũ gain experience na mandĩkwo mawĩra kũndũ ta Middle East, for example, na makĩria mũno Dubai. Mwina partnership na Dubai? Ĩ. Kana? Thaa ici twĩna partnership na kambuni ĩtagwo Evolving Woman. Evolving Woman wabici ciao ciĩ Dubai, na ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, tũka partner nao, makoya arutwo aitũ arĩa ma graduate immediately, tondũ andũ acio mena experience njega, nĩ mathiĩte internship ta igĩrĩ, koguo experience ĩrĩa ĩrendeka ya mĩeri ta 6 ũguo menayo. Koguo makinya kũu rĩ, ũndũ wa mbere twambe tuge me gũkũ, ũrĩa gũthiaga me gũkũ nĩ mambe tũheane list kana onao ma apply, tondũ ona mũndũ agĩthiĩ website-inĩ itũ rĩ, nĩ ũgũkora page ĩyo ya ku apply for international placement. Ma apply, matũme CV, mekwo interview. Mũndũ ahĩtũka interview ĩyo rĩ, rĩu woywo rĩ, ũmachwo skill yaku ĩrĩa ũronanirie atĩ no hote gũkorwo ndĩ barista mwega, ũngĩhota gũ serve Intercontinental Hotel Dubai kana Radisson Dubai kana Hilton Dubai kana o kũndũ kũrĩa kũngĩ Dubai. Moe marĩtwa maku na CV yaku, makũmatch na mũkawa ũcio. Makũmatch na mũkawa ũcio rĩ, mũkawa wone mũndũ ũyũ nĩ mwega na nĩ ekũhota wĩra, ũkũrĩhĩre ndege, na ũrĩhagĩrwo ndege two way, ndwoyagwo tigiti ya gũthiĩ Dubai tu. Ũgacoka ningĩ wĩbange gũcoka. Atĩ ũgacoka wĩbange gũcoka? Aca, ndũkebanga gũcoka. Ũheagwo tigiti two way, contract ya mĩaka 2, ũrĩhwo na ũheo irio na na ũheo gwa gũkoma, na akorwo kũrĩa ũrakoma nĩ kũraihu na kũrĩa ũraruta wĩra, kwĩna transport ya gũgũtwara wĩra. Na tigo gũtũrĩga ndora ĩna goro, ndora ĩna goro ũkĩgũra kĩndũ na nja, no ũgĩthũkũma na nja nĩ mbeca njega, mũndũ nĩ gũkena arakena. Andũ arĩa marathũkũma na ndora rĩu nĩ hĩndĩ marakena, tondũ ndora ũgĩthũkũma na kũu nja ũkĩmĩrehe na gũkũ rĩ, nĩ ũra earn more gũkĩra mũndũ ũrĩa ũra earn kũ gũkũ. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ ũiguĩte president akiuga maita maingĩ andũ no mathiĩ makarute wĩra na nja. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtwanagĩra mbeca nyingĩ mũno bũrũri ũyũ rĩ, nĩ inflows cia andũ acio mena kũu nja, tondũ gĩthĩnji rĩrĩa ũraruta wĩra na kũu nja, akorwo nĩ Dubai rĩ, nĩ ũgũtũmĩra mũciari waku kĩndũ kana nĩ ũgwĩciria ndĩna kamwako ndĩrenda gwaka. Wambĩrĩria gwaka, githĩ mbeca icio itiagĩcoka gũka? Koguo mbeca icio no itũkoraga na gũkũ. Na nĩ wega tũkiuge rĩu twĩna relationship ĩyo na nĩ ĩratũkenia mũno, na nĩ tũgakorwo na launch ya Evolving Woman. Nĩ magoka, nĩ maroka Kenya na magoka Amboseli mweri 12 February, nĩguo tũgakorwo na launch. Koguo njarĩrie alumni aitũ othe harĩa marĩ, mũndũ wothe wanathomera Amboseli, akorwo no mahote gũka moke launch ĩyo, nĩgetha matũngane na andũ acio, mũndũ maranĩrie makĩonanaga, nĩgetha gũtigatuĩke hi director nĩ kuga arauga maũndũ, ti kuga ndĩrauga maũndũ, ndĩraria ũhoro wa ma ũrĩa wĩho. Haya, rĩu rĩ, Helen, reke nyambe njĩke atĩrĩrĩ, he mũndũ ũroria kĩũria kĩa rĩrĩ, ingĩenda kwaranĩria na andũ arĩa me kũrĩa kwanyu kũrĩa thukuru-inĩ ya Amboseli rĩ, o tũkĩaragia ũguo tũraria rĩ, no nyende kũ inquire na gwĩka inquiry nĩgetha ndehe mwana wakwa kũu, kana niĩ njũke menye nĩ kothi irĩkũ mwĩnacio, tondũ maũndũ mamwe tũtingĩhota kũmatarĩria haha. Tũhe namba yanyu ya thimũ ĩrĩa hũthũ mũndũ angĩhota kũnyita na ihenya. Koguo oya karamu na karatathi mwĩroreri nĩgetha ũthikĩrĩrie namba ĩno ya thimũ, nĩgetha ĩkorwo kwenda mwana waku akorwo akĩjoin thukuru ũcio wa Amboseli, wandĩke haha nĩgetha ũrie ciũria iria tũngĩhota kũũrĩria haha. 0720 663 860. 0720 663 860. Na tũgĩikara tũkĩmĩcokagĩra nĩgetha mũndũ ndakariganĩrwo, tondũ namba icio nĩ ciendaga mũndũ agĩikara akĩririkanagio. Haya, rĩu thukuru ũyũ wanyu rĩ, ingĩkorwo ndĩ gũkũ Nairobi kana ndĩ Kiambu kana ndĩ harĩ, ingĩtwara atĩa? Mũndũ no etware? Nĩ kũndũ ũngĩmenya? Ĩ, twĩ Thĩka. Wĩha? Ũngĩũka Thĩka taũni rĩ, ũcoke ũkĩoe matatũ kana ũke na ngari yaku handũ hetagwo UTI rĩ. Thĩka taũni ndakora kana nĩ ha? Wakinya Thĩka rĩ, ũke UTI. Andũ aingĩ nĩ moĩ UTI tondũ nĩ kũndũ kũrĩa gwakĩrĩ iganda na ikĩrĩ o kuo na rĩu. Wĩ hau UTI rĩ, ũgũthiĩ ona UTI junction, ũgũthiĩ ona bara ĩyo ya rami, na bara ĩyo ya rami o ũguo ĩthiĩte ũikũrũke ũtekwĩyuna handũ harĩa ũrĩyu, harĩa gũthirĩra wĩyune wone kona rĩ, building ĩrĩa ũkuona nene mũno rĩ, nĩ Amboseli Institute ũrũgamĩte hau. Ĩĩ. Haya, rĩu hĩndĩ ĩyo tũkwaragia rĩ, nĩ ũnjĩrire kwĩna short courses iria ici mũratargetia arutwo arĩa marenda kũjoin university, kana mũndũ ũrenda gwĩka kĩndũ kĩngĩ no akorwo na ga skill kangĩmũteithia. Ĩ course iria cia mũndũ professional, mũndũ ũrenda niĩ gũtuĩka ndĩrenda kũingĩra hospitality rĩ, nĩ course irĩkũ mwĩnacio na cithiaga how long? Okay, course citũ ikoragwo ci at different levels. Twĩna andũ arĩa mekaga certificate. Certificate cia hospitality rĩ, mũndũ nĩ egũtake mwaka ũmwe, athome mwaka ũmwe. Nao acio tuoyaga andũ arĩa mena D, D plus and above. Okay, nĩ food D, production. Nĩ. Food production, nĩ food service, nĩ management course kana nĩ front office. Icio nĩcio course iria twĩkaga at certificate level. Tatarĩria mũciari atĩrĩrĩ, nĩgetha akĩrora mwana wake akĩmũtũma wĩra rĩ, food production nĩ kuga atĩa? Food production nĩ andũ arĩa marutaga wĩra riko. No rĩkorwo nĩ riko rĩa mũkawa, no rĩkorwo nĩ riko rĩa hostel, no rĩkorwo nĩ riko rĩa cukuru. Yona kwandĩkwo caterers cukuru. Ah, now I get. Ũcio akorwo akĩta food production. Andũ acio makorwo mekĩte food production. Mũndũ nake wa F&B nĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa gũcabu andũ, ona andũ arĩa metagwo waiters. Ĩtagwo F&B nĩ kuga atĩa? Food and beverage service. Aha. Okay. Nacio nĩ andũ arĩa macavaga kũrĩa me waiter, kana rĩngĩ mũndũ araruta wĩra section ĩrĩa ya bar. Okay, rĩu acio nĩo mekaga F&B. Ona barista rĩ, makoragwo marĩ o hau, tondũ mũndũ angĩũka eke short course ĩthirĩte rĩu ĩtarĩ yo short course rĩ, no kinya arĩthomithio barista hau gatagatĩ-inĩ, no kinya arĩthomithio bar na mixology icio tũkwarĩtie ũhoro wacio, na no kinya athomithio gũtuĩka waiter. Nĩ mo mathomithagio ũhoro wa kwaga gũthiĩ short, tondũ njiguaga nĩ mathiaga short. Mũndũ wĩragwo atĩa anga nĩ wendi? Ĩ, maũndũ macio mũndũ nĩ akoragwo athomithĩtio. No rĩu icio ciĩtagwo rĩrĩ occupational hazards, citiagaga here and there. Na nĩ tũmathomithagia ũrĩa mũndũ egũkĩndira na Haya, client. koguo food service nĩ kũrĩa gũserve na food production. Ĩyo ĩngĩ wanjĩra nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo ĩngĩ ndakwĩra nĩ management. Ĩyo ĩkoragwo rĩu ĩ holistic, ĩkanyita food production, food service, front office na unit cia management ta marketing na HR na management, nĩgetha mũndũ akahota wathiĩ wandĩkwo rĩ, waikaikara no ũhote kũ progress ũtuĩke supervisor, na Ngai agũteithie ũgagĩcoka gũtuĩka manager, tondũ nĩ ũthomete wĩra wa management. Ĩĩ. Haya, icio nĩ cia mwena wa hospitality. Mwena kothi ingĩ? Twĩna tourism, na tourism nĩ twĩkaga tourism management, nĩ twĩkaga tourism and business courses and business studies, nĩ twĩkaga tour guiding and driver guiding. Andũ acio nĩ arĩa marutaga wĩra rĩu kũrĩa mbuga za wanyama. Kũu nĩkuo Tũmetaga andũ a makoragwo. tour. Ona Acio nĩ moĩkaine andũ a tour. Metagwo andũ a tour. Na rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ nao maikaraga kũrĩa marutaga wĩra wa sustainable, ta rĩu wildlife sustainability. Na sustainability nĩ kiugo kĩrahũthĩka mũno rĩu maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ ũrona ta rĩu akorwo nĩ kũndũ ta kũu mbuga za wanyama, kũu paki-inĩ rĩ, makahota kuona ũrĩa paki icio itegũthũkio na ũrĩa nyamũ icio ikũhota gũikara wega, nĩgetha cikaikare itigatuĩke extinct. Ĩ tondũ nĩ ũrona rĩu kũringana na ũrĩa rĩngĩ kwĩna poaching kana kwĩna maũndũ ta macio, kana nĩ ũndũ wa pollution, nyamũ nĩ igũkua na ihenya, makahota kũmenya maũndũ macio. Fair enough. Haya, koguo tourism na hospitality, hena kosi ĩngĩ major? Tũthomithagia kosi ingĩ ithuĩ. Koguo nĩ hospitality na tourism. Ithuĩ tũkoragwo twĩ purely hospitality and tourism school. Tareke njũrie kĩũria, mwana wakwa agĩũka kwanyu e safe? Thikũ ici gũtirĩ kĩndũ kĩrakĩra mwana guoya, mũciari guoya ta mwana egũikara kũ. Nĩ kũrĩ handũ ha gũikara? Angĩkorwo kwanja nĩ mwana wa mũirĩtu, he kũndũ hihi mwana ũcio angĩikara? Tũkoragwo na hostel o kũu cukuru. Building ĩyo ya cukuru rĩ, kũrĩa igũrũ biũ rĩ, floors igĩrĩ nĩ hostels. Koguo mwana ũcio e safe. Harĩa tũrĩ nĩ handũ safe, hatirĩ maũndũ maingĩ, gũti taũni. It's outside of town. Koguo nĩ kũndũ safe. Kĩũria kĩngĩ itariganagĩrwo nĩ gũkũria nĩ ũhoro wa rĩrĩ, ciana citũ anga cina mathĩna maingĩ mũno ma meciria, na ũhoro wa nginya ũkristiano kana ũhoro wa maũndũ ma value add marĩa tũkiuga life skills, na kĩnĩ he ũndũ mũmongagĩrĩra maũndũ macio? Nĩ tũkoragwo one, ke twambe tuge nĩ tũkoragwo na resident counselor. Na nĩ ma twĩna ciana iroka ciĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũndũ wa exposure, tondũ nĩ mara expose kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Social media nĩ njega, no social media nĩ ĩrĩ challenges. Koguo nĩ ũndũ wa exposure ĩyo rĩ, magakorwo rĩngĩ mũndũ meciria make matimachuĩte enough kuona maũndũ marĩa arona, na ningĩ ona mĩciĩ-inĩ gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ. Koguo mwana oka nĩ mũrahota kũmuonia gacĩra kangĩ angĩoya? Yes. Koguo twĩna resident counselor, na nĩ tũkoragwo na activities, trips, excursions, maũndũ ma kũiga mwana ũcio akenete, e busy na agĩkaga maũndũ marĩa makenagia youth, tondũ youth has a lot of energy. Ũngĩmũiga ũguo atarĩ ũndũ areka, mũkũgiana mũno. Koguo maũndũ marĩa mangĩmakenia, extracurricular, clubs, games, maũndũ ta macio. Kĩrĩa one of the kĩrĩa mũra pride nakĩo kũringana na ndathikĩrĩria, and I'm picking this from you, nĩ atĩ nĩ mũĩ sure atĩ mwana wanyu wothe wathomera kwanyu nĩ akona attachment, ti mũciari ũgathiĩ kũmũcaria attachment. Hatirĩ nganja hau, hatikoragwo na nganja, na nĩ twendaga mũciari ndagacarie attachment, tondũ rĩrĩ, ithuĩ twaikara na mũrutwo ũyũ mwaka ũmwe kana mwaka na nuthu, ona kana ona mĩeri ĩyo 6, nĩ twamũmenya na nĩ twamenya skill yake ĩkinyĩte ha, nĩ twamenya nĩ kũ angĩhota kũ fit. Rĩu tũngĩtigĩra mũciari responsibility ĩyo rĩ, ndangĩhota kũ match skill na competence. Ĩ tondũ tũra match skill na competence, nĩ kũ mũrutwo ũcio angĩthiĩ aigue iganĩire, kana nĩ kũ mũrutwo ũcio angĩthiĩ athome wega, kana nĩ kũ angĩthiĩ andũ arĩa athiĩ gũkora kũu a fit into the environment. Rĩu maũndũ macio mothe makoragwo into play. Na rĩu mũciari no age kũmenya, tondũ we ũrona o mwana waku mwega, kana ũrona ona mwana waku tu, na ndũĩ competence yake rĩ ĩhana atĩa. Tũngĩoya mwana ũcio tũmũtware ta rĩu kũu kwagwetwo nĩ mũciari ũcio rĩ, akorwo athiĩ aremwo nĩ gũ na environment ĩyo rĩ, tũngĩcoka rĩu blame ĩrĩũka kũrĩ ithuĩ, ndĩrĩũka kũrĩ we mũciari. Na relationship ĩno mũrarĩ nayo ya kahinda karaihu yahota gũthũkio rĩngĩ nĩ mwana ũmwe. Exactly, tondũ rĩu mũndũ ũcio ndakũĩ we wĩ mũciari, oĩ thukuru. Koguo rĩu no kinya tũ match mwana ũcio na kũndũ kũrĩa gũthiĩ afit na iganĩre kũringana na mũrutĩre wake wa wĩra, kũringana na social skills ciake, na kũringana na nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Haya, he mũthuri tũtaga Kĩbeti kĩa Mũrang'a. Kĩbeti kĩa Mũrang'a. Ĩtagwo Kĩbeti. Ona ũngĩndirikana nĩ ndiĩ rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo. No aranjĩra atĩrĩrĩ, ndota yake rĩ, athomagĩra gwaku ĩtagwo Abby, areka culinary arts. Culinary arts by the nĩ course ĩrĩkũ? Nĩ food production. Nĩ mũthomithagia mũndũ nginya ũhoro wa kũnyita hũma icio mũndũ ndakana. Nĩ ũngĩenda gũka tũkũruta, nĩ tũgũkũruta. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, ndota yake rĩ, nĩ athiĩte university, no arambire gũ choose course ĩyo ya culinary arts, o ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrana haha. Koguo ona ciana nĩ irathiĩ ikĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona skills ici nĩ icokaga gũteithia mwana thukuru. Tondũ ta rĩu wĩ university mathaa marĩa ũtarĩ na kĩrathi ũgĩtonyaga hau ũguo mũkawa ũgakĩruta kawĩra rĩ, nĩ wona gĩa kwĩrĩra. Handũ ha gweterera ma Nigeria maya tũraigua marakĩgia twana twitũ. And I think it is something that we also need to discuss tegwĩtigĩra. Nĩ tũkwaria maũndũ macio. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũhe kanya. Of course nĩ ũĩ Madam Liz Wanyoike wa NIBS. Ngwĩciria nĩ part, you are part of the same industry fraternity. Training fraternity. Nyende kũigua hihi your thoughts on her passing. Njuge I'm very saddened by the passing ya Liz. Na njuge it is a loss to the training fraternity. Correct. Tondũ Liz nĩ ũndũ onake tondũ arakĩrĩ mawĩra-inĩ maya tũrutaga ma gũ-train, nĩ impactĩte generations. Na nĩ mũndũ ũrakĩ contribution yake to the nation. Na njuge on my own behalf as Helen Kibe and as on behalf of Amboseli Institute, I do send my condolences to the family of Liz Wanyoike and to the whole fraternity ya NIBS Institute. Aya, tũgĩcoke kũrĩa tũkĩrĩkĩrĩria, ndĩrenda tũririkanie namba yaku ya thimũ nĩgetha mũciari, tondũ mũciari nĩ aragũthikĩrĩria. Rĩu we ũraria, ũmenye ũraria wĩ ta mũciari. You know, nĩ inyuĩ mwĩna teenagers, nĩ inyuĩ mwĩna aciari, ciana icio irĩkĩtie high school, na gũtirĩ kĩndũ kĩragia mũciari ta kuona mwana ũcio agĩikara kũu mũciĩ atarĩ ũndũ areka. Reke tuge atĩrĩrĩ, mũciari wothe agĩtwara mwana kothi, amũtwaraga kothi ena mind atĩ mwana ũcio nĩ akahota kwandĩkwo handũ kana nĩ akerutĩra wĩra wake nĩgetha eteithie. Ĩyo nĩyo end goal. Na nĩkĩo ndĩraigua na ta rĩu guarantee internships icio citũ rĩ, nĩ iteithagia ciana icio tondũ mũndũ arĩkia kumagara uma athiĩ kũu agũthiĩ rĩ, andĩkwo rĩ, nĩwona nĩ ekũhota gwĩtindia. We Kamau na ndũgatinde ũkĩmaka kana nĩ arĩkũrehera cukari, reke ahote kwamba gwĩka atĩa we mwenyewe, gwĩtĩkĩra kĩa yake we mwenyewe ta mũndũ. Koguo nĩ wega aciari ma take initiative ĩyo. Na niĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Kamau, Wajĩta Kamau maita merĩ. Nĩ tondũ ndĩrona Kamau Gĩthĩnji. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, wĩra wa nduthi ti wĩra. Ĩyo ti kothi. Ti kothi. Ti kothi. Kĩu nĩ ta kĩbarũa. Nĩ kĩbarũa. Na onakorwo mwana no arĩgĩtwarithia nduthi, nĩ ambie agĩe na ga skill. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkambĩrĩria kũranio wĩra wĩ hana, gũtigathiĩ gũcario mũndũ ũrĩa ũratwarithia nduthi ũtarĩ na skill. Mũndũ nĩ atwarithie nduthi no agĩe na ga skill gake. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ Gĩthĩnji, nduthi ĩrauma atĩa thaa ici? 100,000 rĩa kĩndũ. Wĩna 100,000 rĩa kĩndũ rĩ, ũgĩthomete mĩeri 6 na hakuhĩ mwaka mũgima, skill ĩyo no ũkarĩkia. Na nĩ kĩndũ gũtũra ũrĩrĩire forever. Na nĩ kĩndũ gũtũra, nĩ yathũka, nĩ yathũka. Wagwa unĩke magũrũ no unĩka magũrũ. Na nĩ wega andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ, karatathi gaku ke mũhuko ke bata mũno, tondũ nĩ gagagũteithia handũ. Kaba ũikarage nako ke mũhuko ĩ, ũcaragie ũndũ wa gwĩka. Na he kaũndũ ndacoka ndeciria hĩndĩ ĩyo ũragweta ũguo ĩ, ndeyũria atĩrĩ, ndona atĩrĩrĩ, maira maya mothe tũraruta kothi ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaima mũtwe, na no wĩyandĩke nayo, nĩ kĩndũ ũngĩtũra ũrĩagĩra. Ta rĩu rĩ, ona harĩ mũndũ tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndekaga course ya pastry ĩ, ya gwĩkenia, ndugage makeki mũciĩ na indo ta icio. No rĩu thaa ici ndugagĩra andũ keki, nekaga events. Koguo nĩ arugagĩra andũ keki akamabangĩra kĩ mohiki, na nĩ arathũkũma mbeca na wĩra ũcio. Koguo gakothi gaku wĩnako mũhuko rĩ, nĩ kega tondũ wĩra ũcio ndũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunya skill yaku. Na no ũhe mwana waku mũgũnda kana ũmũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũkũmũtigĩra, no skill angĩkorwo nayo nĩ kũmũruta gũkũ ĩmũtware ta Dubai ĩyo tũraria ũhoro wayo. Na akinya na kũu angĩhota nĩ ekũhota kũruta wĩra wake, contract ĩkiuga ĩthire mĩaka 2 rĩ, mũndũ nĩ egũkĩremwo kwĩyarĩrĩria akĩandĩkwo wĩra kweri. Aca. Koguo clarion call nĩ mũciari tiga kũreka mwana ũcio aikare mũciĩ hatarĩ ũndũ areka, tondũ noguo influence bado cithũkĩte thikũ ici, kwĩna influence njũru kwĩna mũno. Maũndũ matarĩ mega na mwana gũikara ũguo atarĩ ũndũ areka, ũguo ndakwĩra rĩ, energy ĩyo nĩ ĩkũbatara kũhũthĩka. Na rĩngĩ ona andũ arĩa ara socialize nao rĩ, akorwo nĩ andũ angĩ akora kũu matarĩ ona mathiĩ thukuru, maũndũ marĩa mekũmũbundithia ũngĩgacoka gũcokanĩrĩria mwana ũcio waku atuĩke atĩ nĩ atuĩka nĩ egũthiĩ university kana nĩ egwĩka atĩa rĩ, mwahota kũgiana. He mũndũ anjandĩkĩra message anjĩra nĩ mũciari kwanyu, no nĩ akenire harĩa location ya thukuru yanyu ĩrĩ, atĩ location yanyu nĩ yehereire taũni mũno, atĩ mwana nĩ ekũgĩa discourage na gũthiĩ disco ũtukũ. Ĩĩ, nĩ Atĩ yarĩ haraihu. deliberate, atĩ location ĩno yanyu. By the way, yarĩ deliberate. Yarĩ deliberate. Tũgĩthama taũni tondũ nĩ tuonire taũni nĩ tũragiana mũno na maũndũ marĩa me taũni. Rĩu hau tũrĩ nĩ handũ haraiharaihu na taũni, koguo nĩ hinya mũndũ kuma ona mũthenya kĩrathi gĩgĩthiaga na mbere. Ningĩ tũkoragwo twĩ strict, ndũngĩũka cukuru ũrĩa ũkwenda, aca. Ndĩrerwo wĩ strict, ndĩrerwo ũcio mwarimũ nĩ strict. Ndũngĩũkĩra rũcinĩ uge atĩ ũmũthĩ nĩndĩraigua ndĩna gatoro atĩ nĩ ngũcererwo, akorwo kĩrathi nĩ gĩa 1:30, kĩrathi nĩ gĩa 1:30. Ithuĩ ona niĩ ndiũkire gũkũ 1:00 ĩtarĩ ĩrakinya gĩthĩnji. Rĩu angĩkorwo nake mũndũ na nĩ mũndũ mũnini wĩna mĩaka mĩnini ndekũhota kwĩbarabaria ũkĩrĩ akarute mawĩra make rĩ, nĩ ũkũrema. Ningĩ wĩra ũyũ tũrutaga rĩ, tiga rĩngĩ nĩ wagĩũka mũkawa ũkona glamour, ũkona ũracabwo wega ũgĩthekagio ũkĩragwo atĩa rĩ, nĩ wĩra ũbataraga discipline nene mũno, tondũ nĩgetha cai ũcio gũkinyĩre metha-inĩ thinacara rĩ, na indo iria ingĩ ũkũrĩa rĩ, rĩngĩ ciambĩrĩirie kũharĩrio 9:00 cia rũcinĩ gũgĩkia. Rĩu angĩkorwo ndũgũkĩra thaa ta icio nĩgetha ũhote kũruta wĩra ũcio rĩ, kana rĩngĩ ũtukũ nĩ gũtukire, 4:00 nĩ ikinyire, 5:00 nĩ ikinyire rĩ, nĩ ũgũthiĩ toro gĩthĩnji ũtigie ageni metha-inĩ. Ona tiga ũguo, ndiagĩciria ona tarĩu maũndũ ma ũiguaga ma food poisoning, mwana ũtathomeire ũtarĩ na skills no menya no orage andũ. Ĩĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo HACCP. Nĩ tũthomithagia hygiene and safety. Na hygiene and safety ĩyo rĩ, nĩ makĩrutagwo ũhoro wa food poisoning, nĩkĩ kĩ poisonaga irio, ũhoro wa gũ separate indo makĩruga, atĩ nyama na thũkũma ititukanaga igĩtinangio, tondũ wacitukania no hagĩe na counter contamination. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũthomithagia. Tiguo ndĩraiga, ta imagine mũndũ ũtarĩ mũthomu akiuga nĩ ekũrugĩra andũ, ithe ti mahĩtia, mũndũ ũtathome ũtathiĩte agathomithio rĩu maũndũ ta macio. Koguo nĩ tũthomithagia. So it's a Hygiene very and safety. professional course. Oh, it is professional. Thank you mũno. Ndĩrenda tuhe namba yaku, tũrĩkanie na namba yaku ya thimũ tondũ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria mathaa meaku. 0732 539 752. 07 32 539 752. 0720 66 3 860. Mũndũ angĩhũra hau nĩ ũgũkora mũirĩtu wĩtagwo Lea kana mũirĩtu wĩtagwo Samantha. Ona ũngĩhũra thaa ici meho. Nĩgetha na nĩ megũgũcugurikĩra. No korwo thogora hihi ũkĩrĩ igũrũ nĩguo kũnyitanĩte kidogo kana thogora? Nĩ kũnyitanu ĩ, no na gwakĩnyitana rĩ, maũndũ marĩa twĩkaga no kinya twĩke. Tũtiĩtiga gũthomithia ciana atĩ tondũ maũndũ nĩ manyitanu, tondũ ũrathomithia mũrutwo ũcio kana mwana ũcio nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake wa na hau thutha. Rĩu tũngĩkiuga tũtikũmathomithia tondũ nĩ kũnyitanire, tiwe Ti wega. Na ningĩ rĩ, ona ithuĩ tũrĩ o aciari gĩthĩnji nĩ tũramenya ti kwega ũguo mũno, maũndũ nĩ marathiĩ maritũhĩte, koguo ũngĩũka wĩyarie rĩ, no tũgũkũigua. Thank you mũno. Mathaa maitũ nĩ mathira, Helen. Wacoka ũgeithie mathaa macio nĩ fraternity. mathira mathira. Wacoka ũgeithanie fraternity ĩyo ya Amboseli. Na andũ nĩ ndona wĩna good rating kũringana na message iria ndona cigĩtũmwo, na makĩria nginya arutwo arĩa mathomeire kwanyu nĩ marakena mũno, na mũrutwo arabu amera magoka. Ĩĩ, magoka lounge ya Evolving Woman. Andũ acio ndoiga makoragwo Dubai, koguo nĩ wega moke, alumni arĩa mathomeire Amboseli, arĩa maragraduatire, tondũ nĩ magagĩtukana na arĩa mekuo. Thank you very Getha much. meiguĩre. Asante. Tuma na Helen Kibe. Helen Kibe nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ nginya megiĩ ũhoro wa policy na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa thukuru ũcio wa Amboseli Institute ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Thĩka, na uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Niĩ nĩngũkwĩra mũciari tiga kũreka mwana waku aikare hau mũciĩ, nĩ athiĩ wega course. Na ngorwo nĩeciria athiĩ university, niĩ maya nĩ mataro makwa ndĩ ta Njoroge, mũtware eke ga course kanini gakamũteithia kũrĩa kambi. Niĩ ndĩrenda kũrĩkĩria hau nĩgetha Kamau wa Kang'ethe nake acoke aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, na megũkorwo na Betty Esawa, ũyũ nĩ woman rep wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a o tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega, Ngai wa muoyo akũrathime na ũgĩe na mũthenya mwega.